riu aciari neo wega umuthi ni turenda tumageithie aciari we say hello to our parents na ne wega ugaikaraga uguo ukaririe muciari kamwandikira ka message kamwita na thimu ukamugeithia no na waciari ni twamageithia na ni tumendete muno tagwo ta ciari aku nigetha nao mageithikire ho nĩ kũgeithia maitũ nĩwe Monica Mwikali kana nyina wa Nyaga kũrĩa Thubukia Mũnanda ageithĩke mũno twarĩtie nake na thimũ iyo ndikoretwo mũhũrĩre thaa ici aca nĩtũngĩahũra gũkonfirm tuhũre kwĩ maũndũ ũkĩmũrana ũrathi gũtonga gũcũngana na deputy president akũiga mahoya-inĩ nekerwo nĩ wa matheri tũmũhũre we wahũrĩra waku nani nĩ ngũhũrĩra wakwa twambĩrĩre na waku ngoda purepu yakwa mami nĩ agũtuũka egũkwagĩra gwetwo maũndũ tũkorwo tũgĩthiĩ wega bamĩrĩ-inĩ na nĩ niĩ nongoreirio ũguo kũhũra thaa ici-rĩ kĩndũ kĩa mbere kwambia inegene rĩu nĩ tũgũgĩikara ũguo ũgaikara ũkĩhũragĩra mũciari nĩ wega Roger no nyende kũmũhũrĩra no rĩu akwambia kũnjũria cia mũhiki ũrĩa wa Uganda anjie gũikĩria ngũri mũkũrũ ũramenyire atĩa nĩ mũcemanĩtie na nĩkĩcio nĩ tũgũcirũmĩrĩra yes we need to follow up no tũkĩrũmagĩrĩra rĩ nĩ tũkũmũhũrĩra o rĩu nĩ wega tũhũrĩre Roger Roger nĩena macira maingĩ mũno rĩu rĩrĩa we wahũra mamu wanyu nĩ ngũhũrĩra Roger no ndirenda cira wa mwana ũcio ndiarĩ ho ndenda harĩa nĩ ndĩrenda tũtherie at least when you promise deliver promise is a debt na ningĩ ũcoke tũthererie harĩa Uganda nĩ atĩa ũtwĩre atĩrĩrĩ nĩ atĩa wathiĩte mwaka ũrĩkũ na rĩu ũramenya ciari mauga atĩ matikorio magũthiga kĩrumi mwaka mĩaka ĩno nĩ tũroria we want to be sure ambise thaicĩ arahũrĩra nginya andũ tondũ nĩaraigua nĩ ũrahũra tũtikĩrokire rĩu ndĩrahũrĩrwo nĩ wa Gĩtonga Njaki ona nĩyo ndakorwo ndoya tigana na he kaũndũ kaumĩrĩte kahiũ mũno tigana na andũ maranjĩra gacaũ atĩ ndagũrire gacaũ andũ a mbarathi no nĩguo sawa njĩra no onire mũtumia ũyũ kũratuĩka nĩ ahiana wa Uganda ĩni nĩ marauga atĩ nĩ wakwa na ngerwo njĩkĩrwo ũhoro-inĩ ũcio gatumia keho gatarĩ na kĩrĩa na ũthiĩte waku nĩ mararuta wĩra mũru mũno mĩtambo ĩno tondũ rĩu rĩ kũu nĩ gũthũkĩria mwana no kũragĩtuĩka atĩ nĩ ahiana na niĩ nĩ warutaga wĩra Gĩthumo ndiathiĩte Uganda the fathers have gone nĩ baraba nĩ maguta ndendagia kwa eso koguo twĩharĩrĩrie he mũnjaruo kumĩra acio ũrĩa mahana ona mbere ũngĩrora mũnu atĩ ta wa ciana cinjigi tondũ nĩ marathiĩ kamũcobe tagegũthiĩ ta mũkanye ningĩ kũrĩa ũmenye ti kũndũ ta Mambatha no ũmenya andũ maraiga nĩ kũroga Mambatha nĩkuo kũrĩ ciana cia brown tondũ hau nĩ endaga harĩa Jehova atekũnoga agacokereria kũti yake ĩrĩ kũhaka ciana rangi rĩu ũngĩkorwo umĩte kũrĩa gũtũmĩra ũndũ-inĩ rĩu ndũngĩcoka ũnyitithanie na Roger niĩ rĩu kuma hau ndokire attitude cia igũrũ 4,000 feet above sea level gũkũ nĩ Aberdare no watũraga Mombatha nao nĩ wathire Maraba nĩ ndathire ngĩendia maguta koguo hau atirĩ atĩ gũcukwo atĩ kĩ ũcio ti waku mũndũ aroragwo na matũ kuma tene ona aguka nĩguo maroraga mabage marakiuga atĩ mangĩthiĩ mahane ta megũcoka na thutha ndũngĩnyitithania mũndũ ũcio na ndĩra ũndũ ũcio ti ndĩra citũ ithuĩ tũtirĩ matũ mainamageia ta ma mabage ta ma German Shepherd nĩ ũkwenda ũkarora mũndũ na maũthĩ nĩwanyita acio rĩu nĩ andũ marathũkĩria andũ na nĩ moĩ character assassination is a very serious crime ona no wohwo kũrĩa kwĩna democracy njega tondũ nĩ gũthũkĩria mwana ona kĩrĩa ũrathũkĩria I cannot afford to have somebody do character assassination to my daughter
no korage tuika he mutumia uroneka ku urauga ni akuyo ate ucio riu ni aria maronire ta wina nyeni ndumokite ha makona ni ndirecokaniriria ndu riu ndatigie kunywa njohi makona ni ndirahota kwigurira kanyama na magego make matire marathira riu akona ta hangiuka ecuhiririe riu batiramenya ama hot number in a electrochemical series. I'm a very high on the electrochemical and the higher the electromotive force. Riu ti mundu ungindicanie ndeumirerie githuku na rwaro mirimu yani na gaciana cia ngenge na no ni uyu mathie moriririe wega kaimandu angi magikorwo marege mathie kuria mari mundu kuria matoke maria moganda mecirie meguka gucaria nyeni na guku tugio ni bururi turanga kurihio kinya magoti ma nguku na ki mundu ungi anyongerera kiri kunjikira kaburi mutumia ucio ni kana mukauna gatire kara ona ndie ndiranogoka mutumia ucio arakiuga ati ni arenda gwita media ni akuwi riu ucio riu ni kuohwo oho kinya kiria tondu riu gutingihoteka bururi uyu ni uri na mawatho ona kabangire kaminwa na thiongo roya aria twatura na Eldoreti no andu monaga ta andu matathomete lo ni ndoimanya ndarwa ndathire ngika kiria basic lo ko ngitana the East African Community na ndio menya ni ria githomo gia target yo maria ria target ira seterwo Kenya was being set at Cambridge ndeciria araigua thutha uyu wina nyeni ni uroneka muno nyeni maraiguire nawe ni urathire kugamba uroiga uria kabuthungu kekaga ati nacio ni aria macaragia nyeni mitandao-ini no mukana ndocio agigutumire message no gicokie muthungu ucio ndirarega riu aragiukana ni ndakorirwo ndainuka na ndio nyeni itiakoretwo cia ku processwo riu onawe ungiona handu hena opening no tangi apply riu ni ndonete hena njira njega ya gukimwira ni ndithiaga ukonia njira kuria Moyale tondu ndagituraga kiria Rundua riu nona rukungu rucokete nawe ukongerera ki kare gatumia kamo Canada ni kamuthungu kandikite atia twacokire kumenya ni muici ni thutha ucio no riu ndukiwe riu andu ni mambaga ndungika ati utambite gucanurwo no we ni wambite kumucokeri message of course na ndonete no hega tondu riu ri ni ugithiete ithuĩ tutiakoretwo tumagarite kuthie nja wa kiria wa ndege I was going to be the first person to board an aircraft to Canada Canada oni kwa ndo mari ugeri tayawe no koronye bia cia gwitirira process uri na woneka ka chance ta kaure these are chances that come once in a lifetime yeta gwate okaga na thutha no kuingira ndege yo magathio utiro gakua maita meri ni ndetikirite ugo ni gukua ngue ngiona ciana cia kiri nene tutige nduwe ndathie kuria no ndora nditumaga na we no wakorirwo ndona rwi haria me ati secondary no ambiririe gucanuka andu arutia gucanuka riu akojua johi rwakinyuaga haria amutumia wa mutiganga ki acoka nganyitaga uhoro na kuhuraga andu na mboga tumagire pasta akienda kubinta tuma haha muthungu etagwo atia andi akana ta wagamea dromea ngadudu nita moyo takiria nita a Poland tondu na githungu ndaragia githungu kiega nijugira nyendeire githungu to githungu na nie ndio mayo matiambiririe kuinaina nikio imaga gikihinge githungu kiendaga kuhinga ta gitore kirima. That way you can achieve a lot. Tondu kwaria karigo kana mu Africa kana ne mu English, Scottish ndio megego kuria the best refined English in the world. No ayage akwaria tari ngwaci ene cio kana nduma ndahotaga gutuma andu mamenye kuria imite. Riu nie ndatotaga kuhithania kira na rurimi guthiura rurimi ukiaria githungu. You know you roll the tongue. Yes. And that's a secret. Wacokire kumenya thire ko muthungu waku muhiki maonge tonge ni ndingirika meme kwanza Roger wewe ngiathire gwikio BBC Jeff niguo akoragwo ima akiuma Jeff wa JKL niguo ndenda gothie ndenda gwambiririe na mbia nyingi tiga cia guthio githimagirwo
I wanted you to start with a very high salary scale. Ndugironi ya Jeff abokoragwo nao hau Kingpin. Ruga ya gwikire ya githungu. Na kundu kurihwo na dollars. Ate na kengei na karaiko. Ai, kengei uri arokire hau kaya ngikuona. Na karaiko. Na karaiko ri arashuhirira mugithi ukurite. Station. You need gari magiru guthomaga number plate cia rura, of course. Wacio ngemoria maerwo atigane haria ndege yambire kurugama for refueling. Atingionete ngirathi handu. Igire BBC. Ate karaiko arashuhirira mugithi ukurite. Yes, the station has already left the station. Namakenaga muno ndone tambire gucoka na gicagi kwicokaniririo kuru-ini. My strategies were very high. Yeja mwetagwo KPI, Key Performance Indicators, iria urehe thiini wa muturire. Riu ndenda gukorwo ambirie BBC and above. And above. Ini. Gutinda na gikuyu ta mundu utari. Gikuyu andu mwaciragia ndu angĩathomithitie mwana. Ndũĩ noguo meciragia. Tagithuku kuki wina kio tari cugu wa guthomithirie. Ndire cukuru cia thomithagia gikuyu hindi yaku. Niguo muigaga. Ni majority of them think ati ndwathiete cukuru na gicira kiega. Little do they know. Wari BBC material. Muthongo in terms of edo ni maroraga kinya ndira makarora ithe athomete kinya ekaga kigerio gia Cambridge, you know. Muthongo ri wekau muthongo gwici acokire Canada no ndaigua hanga ni acokire agicoka na kuu kwao korwo ni akuire. Most likely ndangicama ibundu nduyacorete kinene nionetega kamwe Africa ga kuhenia. Na niĩ ndihoyaga mĩhianano. When the moment I look up kaguku yanyua maĩ ngarora na igũrũ ngetana. Ngai wakwa nĩ anjiguaga. Koguo most likely nĩ akuire. Most likely. Rĩu kĩndũ kĩngĩtinda kĩrigĩte andũ ũngĩona atarĩ acokereria mũndũ nĩ ainũkirie rĩtwa. Na kwao nĩ ũkĩũĩ nĩ agũcinwo gũtirĩ atĩ kaburi. Cremation interminent. Ikera gicagwo ni muganda araiga ni mucirite nake arauga ni muganda ucio ni mundu riu urenda gwicia ni marora nionete ndeto ndeto icio cio ganda niguo ndonire kingi kiimite gigehura mbica gikoiga ni kia Kibaki. It was there. Mundu mekikite tini ndambiriria magicemete ungi mukoiga atire ni Kibaki. Ona he ungi atikora twika muthweri umirite na guku atura mambatha ucio no uremwo ni gukana muno ndu ndikuo wagituraga mbegu njega ni bwatagwo gutiri mbegu yecaragio mbegu iri yumithagia ni caragio miena miingi. You always go for better hybrid seeds. Ona kirona turahanda mbembe cia 614 ndiroragwo mbegu itekuhurwo ni ruhuho na mbegu ya Ngai itekuma. Rĩu mũini wa nyĩmbo nĩ aroigire. Tareke rwĩmbo nĩ rwathira ngũhũrĩre. Thengiũ mũno. Ndikugete ũguo ndikugete aciari matuhokage ũguo nyuma aciari matigae kũhenia ciana. Kai mwana Jeni kaigua ndeto icio nĩ kĩagĩra studio ici kawaigua Roja agĩcambia karaiko kana waigua atĩa? Sasa niĩ ndikwenda gũcambĩrio rĩrĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtũmĩte ndonge sio baadaye. Hi. Sasa hi. Bwana. Hi baby drop. Hi. Oh my god, and yeah, you are the baby. Omude kai toko. Ani agosuka. Kawera. Atojana yako. Unagira kule mitambo-ini. Kai. It is real. It is real. It is the babe. Yes. It is the babe itself. Koguo na mwanake agikorwo guokora atuika no gutiike tito. Na ndathiete handu. Mundu arageria gucugira ngui. Amwe anjira ati ati twaigua akirumba. Ati riu na kariko master. Ati riu mathba.
uthore ati ni maracera hamwe ndio ndamwirire gucera hamwe ri uru we no uthore wanyona nũgĩtigia kĩũria nĩgĩcokio tũngĩthũra gũtanio rĩ kwĩ maũndũ mangĩ mũndũ ekaga marabu ũture na gũkũ gĩcagi gũhangaikaga mũthenya ũmwe Ngai akũrehe gatutura kũgũithĩrie gwaku nja no ũrehe nina cũna nĩ tũkũmũhe mwĩna maitho mũrutahe ũhoro waku ndĩ mwega ndirĩ na ũru nĩkĩ ũreka Media Max ndoka Media Max tondũ rĩrĩ nĩ makũrĩa gwa Kameme TV haya na nyuma kũu twĩna Karici nĩ kwĩna mũraina na macene kũina tũraina rĩu rĩ ndakĩigua rĩu bĩbĩ to ndũra ndĩmũiguaga rĩu iki ũkora kinya mathioya ndĩmũikie maitho rĩ matingĩira aramerũhire very good yes ndĩkena nĩ gũgĩkuona na nĩguo uma wĩ mũtungu githĩ ndũrĩ mũtungu kũhenio nĩ maũndũ ma thĩ kũrĩa karaviceni-inĩ rĩ nĩ maũndũ macio maũndũ ma thĩ ũkamera makũimbie no nderu nĩ top nĩ njoho na njarũmi ingĩaga ciothe ndũngĩibwo kira na njarũmi no hinya